Oragi gatheti-inĩ thaa ciogwo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa July na marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngatheti ithatũ kama kawaida na ndeto ciothe nĩ kũrĩa Akenya othe maroretie maitho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau gũkũ nĩ kũrĩa gũgũkorwo na gĩthurano na gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ na ũcindani mũnene mũno na ngatheti ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ iratarĩria na gũtirĩ ũndũ irarĩkĩria na njĩra nene mũno ta ndeto ĩno ya ũrĩa maũndũ magĩtanyĩtwo gũkorwo marĩ kũrĩa mwena wa Olkarau. Ngatheti ya The Standard bicanene ya Rigathĩ wa Gachagua mwena ũyũ ũngĩ bicanene ya mũtongoria wa bũrũri na ngatheti ĩno roiga Rigathĩ versus Ruto D-Day in Olkarau. Ngatheti ĩno roiga gĩkĩ nĩ gĩcindano na kĩhĩtahĩtano na nditimũrano nene mũno harĩ Rigathĩ wa Gachagua magĩtitimũrana na ũrĩa warĩ mũnene wake President William Ruto. O mũndũ nĩ arenda kuonania nĩwe wĩna uge gũkũ kĩrĩma-inĩ. Kĩama kĩa UDA kĩrenda kũhotana nĩgetha kĩonanie uge wakĩo ndũrĩ wathira. Kĩama kĩa DCP nakĩo kĩrenda kĩhotane nĩgetha ũhoro ũkoretwo ũkĩrwo atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩathirire ũcoke gũtuĩka nĩ wakindĩrĩka. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩkorwo gĩkĩnene mũno. Nĩ ũronire ithurano icio na igĩkĩrwo kambĩini gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe tũngiuga ũtekĩtwo. Ngatheti ya The Nation noguo ĩroiga Rambo in the Mountain. Ngatheti ĩno rarĩ ũhoro wa nditimũrano na ĩno ĩgũkorwo nditimũrano ya mũrurumo mũnene gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na mũno kũrĩa Karau kũratuĩka kũhota gũkorwo kũrĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ maikaire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Moimĩrĩra ma Karau nĩmo megwĩtuonia harĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire. Nayo ngatheti ya People Daily noguo ĩroiga the vote that could shape Ruto Gachagua 2027 race. Atĩ moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkarau maya nĩmo megwĩkorwo magĩtũhe mwerekera wa ũrĩa maũndũ magagĩkorwo magĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2027. Ndũkaheneke mũno, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩna moimĩrĩra marikĩru mũno megiĩ mwaka wa gĩthurano wa 2027. Macio no matarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ, koguo ndeto ya Karau nĩ ĩkĩrĩirwo mũno na reke nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Makĩria ma abithaa ngiri ĩmwe a borithi nĩ mareketio kũrĩa mwena wa Karau gũkũ nĩ kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩnini mũthenya wa ũmũthĩ. Karau nĩ gũkoretwo na ihinda iritũ rĩa kambĩini na gũkoneka mbara, gũkoneka ngũĩ nyingĩ o rĩrĩa kũratuĩka nĩ gũkoretwo na ciĩko ikoretwo itekũhithwo, ciĩko cia kwĩyonania cia ũgũri wa ibandĩ na nĩ gũkoretwo na uga mũnene atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ gĩothe. Ũyũ ũgitĩri wa abithaa ngiri ĩmwe nĩ mũnene mũno, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kũrĩ kwanakorwo na ndeki nene ta ĩno ya borithi thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo by election kana gĩthurano kĩnini. Gũtirĩ kũndũ kwanarekanĩrĩrio na borithi aingĩ maũndũ-inĩ ma gĩthurano ta gĩkĩ ta kũrĩa mwena wa Karau kũrĩa andũ aigana nĩ abithaa makĩria ma ngiri ĩmwe mareketio. Mũng'ethanĩro nĩ ũrateta no kũiga abithaa mareketio marĩ aingĩ ũguo nĩgetha matitimũre na menderia aikari a Karau guoya na nĩgetha andũ mathinĩkĩrĩrio makorwo magĩikia kura kana hihi maremwo kuma gũikia kura na nĩgetha thirikari ĩgĩkorwo nĩ gũgĩkorwo ĩna uge wayo na mũno kũratuĩka thirikari ĩrenda gũthoga maũndũ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmathĩra ũhotani. Gĩthurano gĩa Karau ti gĩthurano gĩa kawaida oro ũguo, gĩkĩ nĩ kĩgeri gĩa ithurano cia mwaka wa 2027 na ngatheti ĩno roiga ũyũ nĩ mũtitimũrano mũnene gatagatĩ ka President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Ngatheti ĩno roiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩ arĩa maratitimũrana kũrĩa mwena wa Karau nĩ president mena ũrĩa warĩ deputy president. Na reke ngũhe ndeto ici wega tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Gĩthurano gĩa Karau nĩ gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcia tũkĩaria ceceni nĩ ikoretwo ciahingũrwo hirĩrĩtwo cikũhingũrwo mathaa ma thinacara nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe riboti kũringana na tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra kuma kũrĩ andĩki a mohoro. Gĩthurano gĩkĩ kũratuĩka nĩ mũtiriho wa kambĩini ikoretwo irĩ nditũ, kambĩini ikoretwo na ngũĩ na kambĩini ikoretwo na thigithigi nyingĩ. Gũkũ nĩ kũndũ tũronete mwĩgangaro wa macangiri nĩ marareketio na hamwe na maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Na ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria wega borithi makĩria ma ngiri ĩmwe nĩ mareketio gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũratuĩka ona arĩa mareketio ti borithi ya kawaida to borithi ya kawaida nĩ kũreketio nginya arĩa metagwo specialized units kana abithaa arĩa makoragwo marĩ special, makoragwo na ũgĩ wa igũrũ mũno. Koguo ikundi icio ciothe cia borithi nĩ ireketio kũrĩa mwena wa Karau. Nĩ gũtanyĩtwo atĩ mathomo thĩinĩ wa thukuru 73 ici nĩ thukuru igũkorwo ikĩhũthĩka ta ceceni cia ithurano. Mathomo nĩ maratanywo nĩ megũgĩkorwo magĩtharara, arutwo matingĩthiĩ na mbere na mathomo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maya mothe megiĩ gĩthurano. Na gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩambĩrĩirie ceceni tondũ ikwĩrĩtwo ikũhingũrwo mathaa ma thinacara. Koguo andũ a Karau no korwo amwe na matũthikĩrĩria mera-inĩ makĩharĩrĩria gũikia kura na no korwo amwe nĩ magĩkĩtie kura. Ceceni ciothe
cia wiki wa kura kuone mwena wa Karau nĩ ceceni igana rĩmwe rĩa 44. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩnene gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩakorwo kĩa ũma na waraganu, no na magĩka ũguo nĩ maroiga atĩ maũndũ mothe ma gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ kĩega nĩ makoretwo magĩkĩrĩrwo. IEBC nĩ ĩraragia na ĩkoiga atĩ maũndũ mothe nĩ mekĩrĩirwo nĩgetha gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau gĩkorwo nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩkĩoneka nĩ gĩathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. IEBC nĩ ĩreganĩte na uge atĩ nĩ kũreketio borithi aingĩ o toguo ndatarĩria ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkĩra andũ hahũ na kũmekĩra guoya na kũmathing'ĩrĩria nĩgetha makorwo magethura mũndũ ũranyitwo mbaru nĩ thirikari. Na kamĩtĩ ya IEBC ĩroiga borithi amareketio nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri, na makoiga o ceceni gũgũkorwo kũrĩ na abithaa erĩ a borithi, na atĩ borithi acio angĩ megũgĩkorwo makĩruta wĩra wa gũthoitha na kũrio nganja nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana ma ngũĩ na wĩkinaĩ matigacoke gũkorwo nĩ mekuoneka. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC no ĩkoretwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri na ĩkoiga ngari yothe kuoneka ĩgĩthiĩ ĩtarĩ na namba nĩ ĩkũnyitwo, na atĩ ona tayarĩ he ngari ĩmwe nyitĩtwo nĩ gũkorwo ĩtarĩ na namba na mwene ngari ĩno nĩ gũgĩkorwo agĩkinywo igoti-inĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mĩnyonyo ĩno tondũ nĩ ĩrakoretwo ĩgĩka mũriũngo wayo, na mũthenya wa ira gũkũ Karau nĩ kũronekaga kwĩna mũriũngo wa ngari ironekaga itarĩ na namba, na andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makoretwo magĩteta mũno makoiga ũrĩa kwĩna ngari cingĩhĩte irathiũrũrũka itarĩ na namba, na atĩ nginya ngari ici no iretĩkĩrio kũhĩtũka kũrĩa borithi makoretwo makĩamba nyambo. Kũu ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ kĩũrũ kĩragwetagwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ta mĩnyonyo tondũ mathiĩ kũrora mũthenya wa ira nĩ marakorire no kũrĩ na ngari irathiũrũrũka itarĩ na namba, na ngari ici no irahotaga nginya kũhĩtũka nyambo cia borithi. No kamĩtĩ ya IEBC ĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya nĩ ĩroiga atĩ andũ arĩa matarĩ a kuma kũrĩa mwena wa Karau nĩ megũkorwo makĩgirio kũingĩra, koguo wahota gũkorwo ũkĩgirio nĩ borithi kũingĩra Karau angĩgĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa Karau, na makoiga ũrĩa borithi amwe megũgĩkorwo matarĩ na uniform nĩgetha makorwo magĩethana na andũ arĩa mathiĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũtabania maũndũ ma ngero. Karau kwĩna aikia ya kura 73,880 na Nderi Tony Commissioner wa kamĩtĩ ya IEBC aroiga atĩ ithurano ici igũkorwo ikĩhũthĩra register ya ũikia wa kura, register njerũ, atĩ register updated. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ register ĩno nĩ gũthogwethogetwo, no kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩroigire maya nĩ maheni atĩ gũtirĩ register ya ũikia wa kura ĩcokete gũtuĩka nĩ thogetwo nĩgetha wĩkie kura. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩrakũririkania no nginya ũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Kĩbandĩ haha nĩ kĩbandĩ kĩrĩa kĩnene kana ona passport, na gĩthurano gĩkerwo gĩgũthira mathaa ma thaa 11. No kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩgacokia ĩkaruta ndũmĩrĩri ĩkoiga kũrĩa gũkũgĩa na ihĩngĩca mathaa maya ma kĩroko, mathaa ma kuongerera kana ma kũrĩkĩrĩria nĩ marĩongererwo nĩgetha andũ othe matigĩrĩrwo nĩ maikia kura, atĩ na kũrĩa andũ megũgĩkorwo mathaa nĩ makinya andũ me raini-inĩ, andũ acio matikũrutwo raini-inĩ no mekũheo kanya ga gũgĩkorwo magĩikia kura. Ũndũ ũngĩ andũ marerwo nĩ ũhoro wa kũhũra mbica maratathi ma ballot hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũthurana atĩ ũkahũra mbica nĩgetha wonanie no wathura. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrarutĩra andũ mũkana na ĩkoiga maya nĩ mahĩtia ma gĩthurano, na maya nĩ mahĩtia mangĩgũtwarĩrĩria hatĩka-inĩ wahota gũkora ũkundĩkĩtwo, ona nĩ kũrerĩtwo no ũkorwo ũkĩhũrwo fine ya ciringi itanyihĩire mirioni 1. No na kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkĩaragia ũhoro ũyũ wothe wa meharĩrĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okereire ũrekio ũyũ mũnene wa Ndagwete wa borithi, na akoiga borithi aya othe mareketio kũndũ gũkũ mwena wa Karau nĩgetha makorwo magĩka maũndũ mangĩoneka kana nĩ magũtitimũra na kwenderia mũikia wa kura guoya. Ona kũrĩ ũguo Gachagua nĩ aroiga borithi arĩa othe mareketio gĩcigo gĩkĩ gĩa Karau mabatiĩ gũkorwo mena uniform na maigĩte namba ciao cia ũtungata ũtheri-inĩ nĩgetha makorwo makĩmenyekana wega biũ atĩ nĩma nĩ borithi. Gachagua nĩ aroiga borithi matibatiĩ gũkorwo mehumbĩkanĩtie ta ciĩko tũkoretwo tũkĩona atĩ borithi makoneka mehumbĩkanĩtie na makuo marĩa metagwo mahood, na aingĩ akoiga aingĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra kana mabatiĩ gũkorwo ningĩ makĩhũthĩra ngari iramenyeka wega nĩ ngari cia borithi. Gachagua nĩ oigĩte mũrigo wothe wa ngũĩ iria ingĩgĩkorwo ikiumĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũyũ nĩ mũrigo ũgũgĩkorwo ũkomeire Inspector General wa borithi Douglas Kanja na abithaa ake. No nake President William Ruto nĩ arokereire mĩario ĩno ya Gachagua na aroiga Gachagua nĩ kũingĩria aingĩrĩtie tete atĩ Gachagua nĩ kũingĩria aingĩrĩtie hahũ, na aroiga Gachagua araria ta mũndũ ũrabogotha, akiuga Gachagua atĩ na shallow reasoning, atĩ ndareciria na njĩra ya ũrikĩru. Nĩ taguo President arageragia kuga. Tũgĩthiĩ na mbere na gũikara gũkũ mwena wa Karau o toguo ndakorwo ndagweta maũndũ maingĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti na maũndũ megiĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Karau. Gũkũ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau nĩ kũndũ gũcũthĩrĩirio mũno tondũ ihinda rĩa kambĩini rĩtirarĩ ihinda ihũthũ, nĩ ihinda rĩrarĩ na mathĩna, nĩ kũronekire ngũĩ, kũroneka mbara na kũroneka mahĩtia mangĩ marĩa kamĩtĩ ya IEBC yatanyagwo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmũrĩka. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorwo ũrĩa ĩgũtwarithia maũndũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Karau. IEBC ũririkane nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmbũiya na kũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ithurano, na mũno nginya gũkorwo nĩ ĩrekĩrĩra mawatho ma gĩthurano na gũtigĩrĩra mawatho mothe ma gĩthurano nĩ marũmĩrĩrwo. No kamĩtĩ ĩno ya
IBC nä rorotwo må no na ägokererwo nä tondå nä ronekani remetwo biå kahinda-inä ga kambeini kamĩtĩ ĩno nĩ reremetwo biũ kĩhinda-inĩ gĩa kambeini na gũtirĩ waganu ũtanekwo kũrĩa gĩcigo gĩa Karao na maũndũ maya mothe marekagwo kamĩtĩ ĩno ya IBC ĩikarĩte oro ũguo ĩcũthĩrĩirie ĩrahanaga ta ũrĩa ngui ĩkoragwo ĩhana ĩtarĩ magego. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩracũthagĩrĩria mawaganu mothe magĩkĩka gĩcigo gĩkĩ gĩa Karao. Gĩkundi kia ũrori wa gĩthurano gĩtagwo ELOG nĩ kĩrarutĩte riboti ya mbere ĩgiĩ Karao mũthenya wa ira, na riboti ĩno ĩroiga kwĩna maũndũ ma kũrehe wagagu maronekanire gĩcigo gĩkĩ gĩa Karao, atĩ environment nĩ compromise kana maũndũ mothe marĩa mararĩ ma meharĩrĩria ma gĩthurano maũndũ macio matinoneka magĩthiĩ wega. Ũhoro ũmwe nĩ ũhoro ũronekanaga wĩgiĩ ũheani wa mahaki, na ELOG ĩkoiga atĩ ona gaka no kaũndũ gakoretwo gakĩrĩo nĩ ikundi cia andũ, makoiga maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na nĩ marathire na mbere mũno, na ELOG riboti-inĩ yao nĩ maroigaga ũrĩa andũ maracokanagĩrĩrio ikundi na makaheo noti cia ngiri kũmwe kũratuĩka andũ atĩ nĩ maranyitithagio atatũ makaheo ngiri, na mĩcemanio ĩno ĩretagwo mĩcemanio ya 330 tondũ ngiri ĩmwe wagayania atatũ nĩ tuge o mũndũ arakorwo akĩamũkĩra kana mũndũ arĩnũkana na ciringi 330. Koguo ĩno nĩ mĩcemanio ĩretagwo mĩcemanio ya 330, atĩ nĩ mĩcemanio ya andũ gũcokanĩrĩrio marĩ atatũ na andũ aya magacoka kũheo noti ya ngiri nĩgetha magethe cenji. Gũtirĩ mũndũ ũtaraheagwo mbeca ici na kũratuĩka arĩa maraheana mahaki nĩ arĩa makĩrĩ na ũingĩ wa mbeca na arĩa mena ũingĩ wa mbeca kũrĩ mwena wa Karao nĩ thirikari, na mũno nĩ riboti ĩroiga atĩ andũ marĩa maracokanagĩrĩrio mũno nĩgetha makorwo makĩheo mbeca nĩ yuthi na atumia, na riboti igathiĩ na mbere ĩkoiga atumia gatagatĩ ka mĩaka 25 nginyagia mĩaka 45 acio nĩo mũno maraheagwo mbeca, na yuthi arĩa maraheagwo mbeca nĩ akwambĩrĩria mĩaka ta 20 ũguo. ELOG nĩ ĩroiga waganu wothe wonekanĩte kũrĩa mwena wa Karao nĩ ũndũ ũhotometie mĩtaratara ya wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ megiĩ gĩthurano. No kamĩtĩ ya IBC ĩroiga atĩ ũhoro wa ngũĩ na ũhoro wa mbara ti mũrigo wao, no ũcio nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkorwo gĩkuithio rũhonge rwa borithi. Arutara Mukwana, commissioner wa kamĩtĩ ya IBC, aroiga no kĩo hĩndĩ ĩrĩa mareharĩrĩria gĩthurano makoragwo makĩruta wĩra marĩ honge nyingĩ iretagwo multi agency, makoragwo makĩruta wĩra marĩ honge nyingĩ, na atĩ kamĩtĩ ya IBC wĩra-inĩ wayo makoragwo makĩruta wĩra wa kũbanga na gwĩkithia gĩthurano, no na borithi makoragwo me mĩtaratara-inĩ ĩno ya kũbanga gĩthurano, tondũ maũndũ mao ti kũbanga gĩthurano, maũndũ mao nĩ kũheana ũgitĩri. Koguo IBC nĩ reherania na maũndũ maya mothe, na IBC ĩkoiga wĩra wao ti kũheana ũgitĩri, wĩra ũcio nĩ wa borithi, na angĩkorwo nĩ kũrarĩ na ngũĩ kana ona kũngĩoneka ngũĩ, mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩhotithio mũrigo ũcio wothe nĩ rũhonge rwa borithi. No IBC nĩ ĩrorĩtio gĩtũmi gĩa kwaga kũng'ethanĩra na ministers na PSs na abithaa angĩ anene a gĩthirikari arĩa maronekaga magĩka kambeini kũrĩa mwena wa Karao, o rĩrĩa watho nĩ ũgirĩtie abithaa ataya gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ ma siasa. No rĩu haha kamĩtĩ ya IBC ĩkoiga atĩ nĩ ĩrarĩ na ũritũ mũno kũmenya kana minister nĩ kambeini arekaga kana arathiĩte nĩ ũndũ wa itũmi cia maendeleo. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya IBC ĩhana ka ĩrathiĩ ũguo ĩgetukania. Kamĩtĩ ya IBC nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ mothe megiĩ gĩthurano kana nĩ marũmĩrĩrwo. Nĩ ĩroigaga atĩ maũndũ ma ũgitĩri ti maũndũ mao, maũndũ ma ngũĩ hatirĩ handũ marokĩra. Morio maregete gũkĩrĩra ministers arĩa makoretwo magĩtokoreria na kambeini nĩkĩ, makoiga tũtirahota kũmenya kana minister nĩ kambeini areka kana athiĩte gĩcigo gĩa Karao nĩ ũndũ wa maũndũ ma maendeleo. No tarora haha nĩgetha wone twĩna IBC ĩhana ta ĩrathiĩ oro ũguo na gathuathua. Hĩndĩ gĩthurano gĩa kũrĩa, hĩndĩ twena gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa Mbeere North, ũyũ commissioner wa kamĩtĩ ya IBC wĩtagwo Arutara Mukwana nĩ aroigĩte atĩ nĩma minister wĩtagwo Joyfrey Ruku nĩ ahithũkĩire ceceni ya ũikia wa kura. No nĩ aracokete kũũrio minister angĩhithũkĩra atĩa ceceni ya ũikia wa kura oimĩtwo thutha nĩ nyanake, acoke minister ũcio ona ndekũũrio kĩũria. Haha kĩũria gĩkĩ nĩkĩo kĩroretio mũndũ wĩtagwo Arutara, no ũrio kĩũria gĩkĩ nĩ aracokire kũrĩa magego. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩonekanire kũrĩa mwena wa Mbeere North, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩratuonia atĩ kamĩtĩ ya IBC nĩ kamĩtĩ ĩhana tarĩ kamĩtĩ ĩtarehota kana kamĩtĩ yagĩte hinya. Ririkana igoti ikaru mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa kanjĩte gĩthurano kĩa president na rĩgĩkanjia gĩthurano kĩa president, igoti ikaru rĩgĩte atĩ mũtaratara wa gĩthurano nĩ mũtaratara wa bata o ta moimĩrĩra ma gĩthurano. Koguo ũhoro wa gĩthurano ti ũhoro wa moimĩrĩra tu, ona ũgĩka mathabu nĩ hakoragwo na mwĩkĩre wa mathabu nĩgetha ũcoke kuga nĩ wona anja ĩrĩa yagĩrĩire. To anja tu, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania ona njĩra ĩrĩa wagerera nĩgetha ũkinyanĩrie anja ĩyo. Ũguo nĩguo igoti ikaru rĩgĩte maũndũ ma gĩthurano ti ũhoro tu wa moimĩrĩra, nĩ ũhoro nginya mũtaratara, na makiuga mũtaratara wĩ bata.
Mugenare noguo ndio koretwo kiuga ati kamiti ya IEBC ni njogo muna ati hanaga kerathi gutungata thirikari Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na ikundi ciothe na muno ikundi cia ihoto cia mundu ni ikoretwo ikirota kamiti ya IEBC na ciothe niciugite uria kamiti ya IEBC ikoragwo igitwa ndirona hindi ria andu makuruhanitio na thirikari maratabania mawaganu ta maundu ma ututhuri wa ngui. Gachagua ni arandikire chairman wa kamiti ya IEBC wetagwo Erastus Ethekone Dung marwa na ni aroigite ati kamiti ya IEBC ni tete mwihoko wa muingi wa bũrũri wa Kenya ni undu wa mathuranio ma kamwe ni hindi ria maroka guthingatithia mawatho ma githurano. Gachagua ni arigite ati kamiti ya IEBC ona ithurano-ini iria cionekanite ithurano iria hitukite ati ni yagire kwera ateti a githirikari makinya o riria monekaga mehakanitie maundu-ini megie siasa na ningi hindi ria monekaga magika maundu mahana tari maundu ma kurehe ngui ati andu acio mekuranite na thirikari ona magika maundu mea matioagirwo makinya maria magire ni kamiti ya IEBC. No iroigite uria abitha a githirikari ta minister of PSs marekagira andu a UDA kana mundu wa UDA campaign no bado kamiti ya IEBC ikoneka no gukiria kirite abitha matabati gukuru makihura siasa magithie na mbere na kuhura siasa. Gachagua ni arigite ati nanyitete riboti njithano cia intelligence na ati akoiga ni gubangitwo guthogwo gwa githurano muthenya wa umuthi na akoiga uthogi uyu wa githurano ni undu wakinyaneirio hindi ria kwari na mucemanio no ni mucemanio wekitwo Julai 13 ati mucemanio wekitwo muthenya ucio ndagweta wa Julai 13 ni abitha githirikari na abitha kiama kia UDA mariho mubango umwe kuringana na Gachagua ni ati gwota gukorwo wicithirio maundu ma wiyukia wa agents a kiama kia DCP nigetha maundu magicoke gutuika ni meguthogwo DCP tari na agents ao na ati kumwe andu a kiama kia UDA mahota gukorwo makiheo maratathi maingi nigetha makorwo magikia kura makiria ma rita rimwe. Gachagua no aroigite ati ni kuri na mubango wa kuhuthira borithi na muno borithi matari na uniform na aroiga borithi aya mabangitwo uria megwikorwo makirekererio ceceni cia wikia wa kura nigetha makorwo makimakia na kwagagia muingi uria umirite gwikia kura na oho aroiga ati ni kubangitwo na mathaa ma hwaini uria kura igitarwo thitima ciricoka gutuo ati ni ciura kana thitima iricoka gutuika ni kuhorio na haha kuhorio gwa thitima no mubango nge wa ati githurano hihi gicoke gutuika ni giathogokana ni keyo. Oho Gachagua ni aroigaga ati hena uhoteku munene ati kuria wega kuroneka thirikari ndiri na kindu ngiona ati ceceni cia wikia wa kura no ikorwo ikireherwo ihingica nigetha ihingurwo iri njerere kana ona cingihingurwo mathaa-ini maria magiriire ceceni ta icio ikorwo ikirehererwo ihingica ingi nigetha hihi maundu ma wikia wa kura matigathie wega gutare na ihingica. Kalonzo Musyoka nake ni aroiga kamiti ya IEBC urego ikorwo igikithia githurano kia muthenya wa umuthi gaka ni kaundu ga bata tondu gaka ni kaundu karia gegutuonia kana kamiti ino ya IEBC no ihokwo gwikithia githurano kinene kia mwaka wa 2027. Kalonzo aroiga kamiti ino ya IEBC iri kigeri-ini uria gwikithia githurano kia muthenya wa umuthi gaka ni kaundu karia gegutuonia kana kamiti ino ni haririirie kana ni kinyaneire gukorwo igikithia githurano kinene kia mwaka wa 2027. Macio mothe ni maundu megie karaũ reke ndimakinyie hau ngioka ni ngukorwo ngirora maundu mangi maria me ngatheti-ini no ni ndakorwo ngikwira ati ndeto iria nene na ndikiru muno muthenya wa umuthi thiini wa ngatheti ni ndeto yothe igie kuria mwena wao karaũ ngutithia oro hanini tu na ndatithia nigetha o ringi ngwire uhoro wa ithugunda ria vengi ya NCBA ni ithugunda riretwo twende mbere na vengi ino nirakwira ati we nirenda gukunyitirira nigetha ukinyanie matanya maku ma gibiashara urikane vengi tukoretwo nayo makiria ma miaka 60 ndino tukoretwo na vengi ino ya NCBA niyo matureheire utungata wa M-Shwari magiturehera utungata wa Fuliza no riu ni marenda gutwarana nawe thiini wa thavari ino nyitite ya gibiashara ni ukwamukirwo na njira njega kuri gutekomakania biashara yaku uria eigana biashara yaku ikorwo iri nini ikorwo iri nene ni nabatara muru na mwega uria mugutwarana nake na mundu nocio ti ungi ni vengi ya NCBA. Nĩũrabatara mabati na ruo na mĩtũkĩ. Kidani Mabati marĩ na mĩthemba ĩtiganĩte ya mabati kuma box profile, corrugated, prime na tile profile. Maya nĩ mabati strong, mathaka na ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mokĩte na thogora wa mũhuko waku. Na kũrĩ we ũrabatara order ya narua, Kidani Mabati marĩ na mũbango mwega wa pay and pick kũrĩa ũraheana order yaku na ũgakinyĩrwo nĩ mabati maku thĩinĩ wa mathaa 24. Ningĩ no ũigĩrĩre 50% deposit, icio ingĩ 50% urekie delivery yaku yakinya. Toguo delivery ni free guothe bũrũri-inĩ. Macerere Ruiru, Eastern Bypass Kamakis, utanakinya RFH na Daja Furnitures. Kana uhure thimo 0709 118 300. Tujenge Kenya na Kidani Mabati. Kidani Mabati, boresha mjengo na Kidani Mabati. Kameme kaukamu igi. Tugetha thaura magatheti.
gacokereria tugathi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na mũrĩmi ũririkane ũrĩmi mũkinyanĩru wa mahiũ wambagĩrĩria na kũhe mahiũ maku ndawa ĩrĩa yagĩrĩire na ndawa ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũhukie mĩthemba yothe ya mĩnyoo mahiũ-inĩ maku nĩ ndawa ĩtagwo Force 1 gĩũka nĩngũgũtarĩria ũhoro wa ndawa ĩno ya Force 1 ĩrĩa thondeketwo nĩ aruna aku a ihinda iraya metagwo High-Chem. Aya nĩo makũreheire ndawa ya Force 1 na hena ndawa mĩthemba ĩrĩ, hena Force 1 na hena Force 1 Super. Ĩno nĩyo ĩrahukia mĩthemba yothe ya mĩnyoo ũhiũ-inĩ waku. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu ndagĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩmoigĩte atĩ no makorwo makĩiga mĩrothe. Maroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa marwara matirahota gũkorwo makĩona ũrigiti rungu rwa SHA atĩ tondũ SHA gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩka, ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango atĩ matikoretwo makĩamũkĩra ũrigiti kana makĩamũkĩra ũtungata thĩinĩ wa SHA, no mbeca no mararengwo oro mweri. KMPDU nĩ union ya mandagĩtarĩ nĩroiga atĩ ndagĩtarĩ aingĩ marathiĩ mathibitarĩ magacokorokithio tondũ SHA nĩ thĩna mũtheri na kũingĩ ona marerwo nĩgetha makorwo makĩrigitwo no merĩhĩire mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao. Maroiga SHA nĩcokete gũtuĩka gĩtango na ĩgatuĩka ruo, na rĩu ndagĩtarĩ maroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo nĩ arigitani na nĩ ahonokia mĩoyo mararigita andũ arĩa angĩ, no hĩndĩ ĩrĩa o marenda kũrigitwo na hĩndĩ ĩrĩa marenda gũtungatwo matirona ũrigiti o ũrĩa makoragwo makĩheana nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ gĩa SHA. Maroiga ũndũ ũcio matingĩtĩkĩra atĩ o hĩndĩ ĩrĩa menda ũtungata wa kĩmwĩrĩ kana wa ũgima wa mwĩrĩ o matirahota kũwamũkĩra, na maroiga no nginya makinye handũ maige mĩrothe tondũ kaũndũ gaka matingĩtĩkĩra gakorwo nĩ gegũthiĩ na mbere. Union ĩno ya KMPDU nĩroiga atĩ nĩtwĩregeretie kwaria na SHA nĩgetha ndeto ici cia mathĩna maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũrũngwo, no maroiga atĩ maũndũ maya matirĩ marũmbũyo na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo, atĩ oro mũthenya ndagĩtarĩ marekora matobereire mathĩna-inĩ makĩria, na maroiga rĩu mahinda ma mĩario nĩ mathirĩte tondũ nĩ makoretwo makĩgeria kwaria na ũtungata wa SHA no gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Dr. Dennis Miskera wa KMPDU na kũrĩ ũguo nĩaroiga nĩarakũrana SHA nĩ thĩna mũnene, na aroiga to kũrĩ mandagĩtarĩ, aroiga ona Kenya aingĩ nĩ gũthĩnĩka makoretwo magĩthĩnĩka, a Kenya othe no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa ũhotomu wa SHA. Na rĩu aroiga ndagĩtarĩ nĩ makinyĩte handũ ha kũigua cigana nĩ cigana nĩ megũgĩkorwo makĩiga mĩrothe nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthikĩrĩrio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno, ngucanio cia thukuru wĩtagwo Hospital Hill Comprehensive School. Ici nĩ ngucanio makoretwo nacio na mũciari wa mũirĩtu wa grade 8. Ici nĩ ngucanio ithiĩte igoti-inĩ na aciari a mũirĩtu ũyũ magathitanga mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ ndagweta wĩtagwo Hospital Hill. Reke ngwĩre ũrĩa gwathire. Thukuru ũyũ nĩ waheanire rũtha rwa mid-term kahinda kararĩ ho, na nĩ gwatuĩkire atĩ hĩndĩ ĩyo mũirĩtu aheirwo rũtha rwa mid-term handũ ha kũinũka ndainũkire, atĩ mũirĩtu athire akĩoya nyũmba ya mũkombora wa Airbnb, oire nyũmba ya gendi ĩno ĩtagwo ya Airbnb, na ndoete nyũmba ĩno ĩika atĩ moete mena mũndũrũme ũngĩ kana tuge mũrutwo ũngĩ mũndũrũme na magĩcoka kuoneka me nyũmba-inĩ ĩno ya mũkombora wa Airbnb. Mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa acokire thukuru atĩ atainũkĩte nĩ acokire kũingatwo nĩ thukuru na aingatwo erirwo ainũke athiũke na mũciari nĩgetha mũciari na arimũ macire maũndũ maya mothe, na thukuru nĩ waigĩte mũirĩtu atwarwo counseling nĩgetha arĩrie ũhoro wa mĩtugo ĩno ya gũthiĩ na arũme kũrĩa kwa Airbnb. Nyina wa mũirĩtu aigua ũguo akĩenda kũrũga igũrũ akiuga thukuru nĩ ĩraingĩrĩra maũndũ private ma mwana wake, na nyina ona aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo thukuru warĩ mid-term atĩ we nĩ amenyaga kũrĩa mwana wake arĩ na kũratuĩka ti wĩra na koiga ti wĩra wa thukuru gũthuthuria mwana wake, na kũria thukuru ona wathuthuragia nginyagia Instagram ya mwana wake nĩkĩ. Aroiga maya nĩmo maũndũ maroiga nĩ invasion ya kĩrĩa gĩtagwo privacy, atĩ maũndũ ma mwana private matibatiĩ gũkorwo makĩingĩrĩrwo. Agacoka agathiĩ na mbere akoiga nĩ maheni mwana wake hatirĩ hĩndĩ oete nyũmba ya mũkombora ũyũ wa Airbnb. Aroiga mwana wake hĩndĩ ya thukuru ciathire mid-term nĩ ainũkire, no atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ainũkire nĩ acokire akĩmwĩra nĩ egũthiĩ party ya mũratawe, ĩno yarĩ party ya birthday, na atĩ thĩinĩ wa party ĩyo nĩ amwĩrĩte he gũkorwo na arutwo a mathukuru mangĩ maingĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Thukuru ĩyo ĩgagĩkorwo ĩna ngucanio, mũtumia ũyũ aroiga mwana wake atige gũtinda agĩthuthurio na privacy yake tige kũingĩrĩrwo. Ndeto icio ciĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu mbara cia gĩcigo kĩa Middle East, mbara ici nĩ ironeka nĩ icokete rĩngĩ na igacoka na ũrũrũ. Bũrũri wa Amerika ũgĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Maya nĩ maũndũ maronekanire mũthenya wa ira, na Amerika ĩgatharĩkĩra Iran na njĩra nene mũno. Iran ĩratharĩkĩirwo gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩhingĩrĩirie njĩra kũrĩa meri igeragĩra maĩ-inĩ. Mweri ona ndũthirĩte kuma mabũrũri maya ma Iran na Amerika mekiranĩra ngirimiti ya wĩigi wa thayũ kana ya kũninũkia mbara, no rĩu nĩ macokete mbara-inĩ oro rĩngĩ. Iran yagũthwo nĩ Amerika o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩka, nayo nĩ ĩrageretie
gutha mabũrũri marĩa makoragwo mendugu na Amerika gĩcigo-inĩ gĩkĩ na mũno mabũrũri marĩa marakĩirio bomu cia kũmbũka nĩ bũrũri wa Jordan na bũrũri wa Bahrain. No rĩu nake president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump nĩ acoketie mũkana koiga atĩ kiumia gĩathira na Iran ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya atahota gũkorwo akĩgũtha iganda cia thitima na koiga nĩ egũthiĩ rĩu kaũndũ-inĩ abangĩte ga kũgũtha ndaraca bũrũri-inĩ wa Iran. Mbara ici njerũ icoketio nĩ ngucanio ĩtũire ho ĩgiĩ njĩra ya maĩ nĩ ĩtagwo Strait of Hormuz. Ĩno nĩ njĩra ya bata mũno gũkũ nĩkuo vetro ta gĩkĩro kĩa 1/5 thĩinĩ wa thĩ ĩkoragwo ĩkĩgerera na Amerika no ĩthiĩte na mbere na kũhingithia port cia Iran. Koguo aya nĩ macoketie mbara ĩronekete karĩ ya hũthahũtha ngerekia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũcinga wa jaji wa igoti rĩa appeal ũyũ nĩ jaji wĩtagwo Agire Mucharure nĩ kũmenyekanĩte atĩ nĩguo ũrahũthĩrĩtwo nĩ njangiri ĩrĩa ĩingĩrĩte mũkawa wĩtagwo Chai Wadi Restaurant harĩa mwena wa Westlands. Rĩu nĩ njangiri ĩronekana ĩingĩrĩte mũkawa ũyũ na gũcoka kũbũra na kũiya andũ. Njangiri ĩno ĩretwo Vincent Ochieng nĩ ĩcokete ĩkarathwo na ĩkoragwo nĩ borithi na maya nĩ maũndũ marĩa ekĩkĩire kũrĩa Joska. Njangiri yarathwo nĩguo mũcinga mũthemba wa Beretta Pietro ũracokire gũkorwo wĩna rithathi 4 na kwarorwo nĩguo kũracokire kũmenyeka ũyũ nĩ mũcinga wa jaji ũyũ wĩtagwo Mucharure na gũtirĩ kũramenya kũrĩa mũcinga ũyũ wacokire gũkorwo wĩ moko-inĩ make maramari tondũ nĩ mũcinga wa jaji gũtimenyekanĩte wathiĩte atĩa moko-inĩ make maramari. Riboti cia borithi roiga atĩ Mucharure acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ borithi kwĩrwo mũcinga wake nĩguo waiyũkio kũrĩa kĩmaramari gĩkĩ kĩarĩ na jaji akoiga ndoĩ mũcinga wake nĩ mũiye atĩ hĩndĩ yahũrĩrwo thimũ nĩgetha erwo atĩ mũcinga nĩ waiywo hĩndĩ ĩyo noguo ateng'erire mũciĩ gwake Kitusuru nĩgetha arore mũcinga wake no hĩndĩ ĩrĩa athire kũrora mũcinga wake nĩguo akorire mũcinga wake ndũrĩ ho. Jaji aroiga atĩ ndahũthĩrĩte mũcinga ũyũ na ndahũthagĩra mũcinga ũyũ atĩ erĩga kũrora mũcinga o mweri wa 10 mwaka wa 2025 ona agathiĩ na mbere akoiga license yake ya ũhũthĩri wa mũcinga nĩ ĩrĩga gũthira nĩ hĩndĩ arendaga kũmĩerũhia atĩ we ndaroĩ kumbe nĩ mũcinga wake ũkoretwo. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard gĩũka tũmũrĩke na ihenya marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nĩ thinacara na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetekere ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. kameme kau mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria ndeto cia ngathĩti na ngathĩti ya Daily Nation no itanacoka ngathĩti-inĩ o rĩngĩ mũrĩmi nĩ thiri ngũiyĩire ndakwĩra wenda na ndakorwo ndagũtarĩria ndakwĩra wenda mahiũ mena afya njega na mahiũ megũgĩkorwo magĩkũhe umithio ũragũra irio cia Nice Choice Animal Feeds irio thondeketwo nĩ kambuni ya Nice Mwea. Aya mathondekete irio na ũtaaramu wa kĩmabũrũri international quality international standards gũtigĩrĩra atĩ irio iria ũkũhe ng'ombe yaku ngũrwe yaku na ngũkũ yaku ici nĩ irio iria igũtũma ũgĩe na moimĩrĩra mega na mahiũ maku mathiĩ na mbere na gũkorwo mena afya na bawĩthĩ nginya mena molasses ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno na ng'ombe ya iria. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds iria mathondekete na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Thiriti ĩngĩ thiri nĩyo harĩ gũthondeka baida ũrĩmi-inĩ waku na gũkorwo wĩna mahiũ mena afya ĩrĩa yagĩrĩire. Wenda kũgũra mũtu ũrĩa mwega wa ngano kana wa ngima, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium na we wendete mũcere wa Pishori Original ũragũra mũcere wa Nice Pure Pishori. We ũretha handũ ũngĩthiĩ kũhurũka, handũ ũngĩthiĩ gwĩkĩra mũcemanio wa kambuni kana gĩkundi kĩanyu, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. Haha mũkũrĩa irio gĩtwo nĩ ataaramu, haha hena supermarket, no mwĩke shopping, no wĩkĩre ngari yaku maguta na ciana nĩ igũthaka wega mũno harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Ngathĩti ya Daily Nation moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa Okarau. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga maya nĩ moimĩrĩra megũgĩkorwo marĩ na ũrikĩru mũno wa maũndũ ma gĩsiasa na ũrikĩru wa ndeto tũrĩa tũciũĩ nĩ gũgĩkorwo gĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩka. Wa mbere nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau nĩ gĩgũtuonia harĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ nĩ makoretwo makĩario maingĩ gũkĩrwo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩahutatĩire President William Ruto na atĩ hihi mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩma mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo magĩtaũkĩrwo wega nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Karau. Gũkũ Karau nĩkuo kĩama kĩa UDA gĩaciarĩirwo tondũ mũndũ wa mbere biũ gũthurwo na kĩama kĩa UDA arĩ MCA wa wodi ĩtagwo Rũrie. Kũu nĩkuo mũndũ wa mbere biũ athurirwo na kĩama gĩkĩ kĩa UDA
no andå aingä maraiga UDA yahoterwo gåkå yaciarĩirwo gåkå nokuo ĩgũcoka gũtuĩka nĩ yakwĩra, koguo hena ũhoteku ĩkwĩre o kũrĩa yaciarĩirwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũndũ ũrĩa wĩ bani nĩ atĩ UDA hĩndĩ ĩyo yaciaragwo Gachagua na William Ruto marĩ hamwe, no rĩu gũkũ Karau nĩkuo maratitimũrana na njĩra nene mũno nĩgetha monanie no wĩ na uge na no wĩ na kĩrĩma. Kĩama kĩa DCP nĩkĩroiga gũkũ nĩkuo kĩrathiĩ gũthikĩra kĩama kĩa UDA na nĩkuo kĩama kĩa UDA kĩragithirio kĩene, na UDA nayo yahota nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩgeria kuonania atĩ uge wayo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndũrĩ wathira, na nĩkĩo mahũthĩrĩte mamirioni ma mbeca. Gũtirĩ mbeca itahũthĩkĩte gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Karau, nĩ gũitĩtwo mbeca nyingĩ mũno, ngũcia nĩ mabilioni, na DCP nayo nĩ ĩrenda gũgĩkorwo ĩkĩonania atĩ nĩyo ĩna uge mwerũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Koguo gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau to gĩthurano gĩa gĩcigo gĩa Karau, gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa kuonania harĩa gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire. Maũndũ maya mothe magatario nĩ ngathĩti-ĩno, na ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya IEBC neteteire mũtugo wa ũheani wa indo ironeka tarĩ mahaki, na kamĩtĩ ĩno ya IEBC makoiga atĩ ti indo ciothe iheanagwo ciĩtagwo mahaki. Gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ gĩa kũmakania. Kamĩtĩ ya IEBC ĩgatetera maũndũ maya na magacoka makoiga, nĩ Nderitu oigaga atĩ ti maũndũ mothe maheanĩtwo mangĩtwo nĩ mahaki. Nderitu oiga atĩ he ũtiganu wa mahaki na iheo, na atĩ ti mahĩtia thirikari kũheana iheo, na akaheana mũhiano wa ikondoro. Orio kana ikondoro nĩ mahaki, akoiga nĩ iheo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Yes, macio mothe me ngathĩti-inĩ no